Gūkū nĩ mũgũnda-inĩ wa Angelina Renamuro kũrĩa aigĩte makĩria ma ngamĩra 100 mĩthemba ya Somali, Turkana na Rendile. O mũthemba ũrĩ wega waguo. Ataaramu marathuthuria ũrĩa mĩthemba ĩyo ĩngĩciarithanio nĩguo ĩrute mũthemba ũmwe wa ngamĩra ya ngirĩndi ĩngĩũmĩrĩria rĩera rĩa gũkũ na ĩrute iria rĩingĩ. Tulikuwa nafuga ng'ombe, sikuwa nimeanza hata biashara ya maziwa, lakini drought ikikuja ng'ombe wengi wanakufa, tunarudi pale tu. Nikafikiria nikasema nataka kununua ngamia, na nikanunua ngamia 22 2009. 2010 tena nikanunua 13. Kakuwa na hadi mzuri. Nikakaa juzi tena nikanunua 15, sijanunua tena, na ngamia inaendelea kuongezeka, wanazaa kila miaka. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩrekĩrwo ũthuthuria wa gĩtaaramu. Makĩria ma ũguo, mũgũnda wa gũthomithia arĩmi arĩa mangĩkorwo makĩenda kũrĩithia ngamĩra ũrekĩrwo o gũkũ. Kũrĩ mĩthemba 3 ya ngamĩra: mũthemba wa Turkana, mũthemba wa Rendile na mũthemba wa Somali. O mũthemba ũrĩ ũguni kũrĩ mũrĩmi. Kwa mũhiano, mũthemba wa ngamĩra ya Somalia ĩrĩ maguku merĩ, na mũthemba ũyũ ũrĩ iria rĩingĩ kũrĩ mĩthemba ĩyo ĩngĩ. We are encouraging Somali camels because one, Somali camels are easy to get, because the Rendiles and Gabras don't sell female camels. Somalis are the only people who sell female camels. Two, the Somali camels produce more milk than the Rendile and the Turkana. You can milk in the morning and use that milk in the evening, still fresh. And it is also the best source of vitamin C. Mũkamĩre wa ngamĩra ũrĩ ngũrani na mũkamĩre wa ng'ombe kana wa mbũri. Ngamĩra ĩkamagwo nĩ andũ erĩ. Mbere ya gũkama yambaga kũheo gacaũ nĩguo ĩgaithie na ĩikũrũkie iria. Because it only allows milk let down for only 2 minutes, as opposed to cattle which goes to around 5 to 7 minutes. Kikamua asubuhi na jioni unaweza pata lita kama lita 7 ama 8 kwa ngamia moja. Lakini ngamia ya Rendile maximum ni 3. We have got the camel milk being the highest priced in the market because of the quantities produced vis-a-vis the demand. Wĩra mũnene wa ngamĩra nĩ kũmĩhe maĩ. Ngamĩra ĩmwe no ĩnyue lita 100 rĩa maĩ thutha wa o ndagĩka ta 3. No ciheagwo maĩ lita 1 harĩ kiumia. Camels here are watered once a week, as opposed to the traditional systems where they were watering every 10 to 14 days. The once a week production gives the farmer continuous milk supply for 1.5 years. The best option is you water 1 week, get maximum milk production every day, and you get the peak when the camel is 4 months. The calf is 4 months old, and it will take you up to 16 months. It will be peak production, then it will start falling. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ nyeki. Nĩ ũndũ wa mahinda maraihu ma riũa rĩnene, mũrĩmi ũyũ agĩraga nyeki yake na rumoro kana na nyukie, iria agũraga na mbĩrũ cia ciringi 400 o ĩmwe. Na rumoro nĩ kilomita hakuhĩ 500 kuma gwake mũgũnda-inĩ. Agĩraga nyingĩ akaiga ikũmbĩ ikahũthĩrwo hĩndĩ ya ng'aragu. Kiangazi imekuwa mrefu sana, ndio sikuweza kuwa na nyasi yangu mwenyewe, nikaanza kununua. O ũrĩa rĩera rĩrathiĩ na mbere gũcenjia, noguo kũreyumĩria bata wa gũciarithania ngamĩra kũruta rũciaro rũrĩa rũrĩ na umithio mũingĩ na icio ingĩ. Ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũthuthurio nĩ ataaramu a ũrĩmi wa mahiũ kuma ministry ya ngirigaca. There are multiplication sites that we want to have as many of the Somali camels that will be availed now to the farming communities for them to improve on the camels that they already have. Somali camels, they can adapt to these conditions very easily and give enough money for milk production within the peri-urban. Rungu wa mũbango wa ũthuthuria ũcio wa gĩtaaramu, rũhonge rwa Kalo rũrĩ na icigo 3 kũrĩa mareka ũthuthuria. Mwĩhoko nĩ atĩ gũciarithanio kwa ngamĩra mũthemba wa Somali ũngĩhoteka, iria rĩa ngamĩra nĩ rĩkuongerereka na gũteithia aikari gũkũria mĩtũrĩre yao.